O ta ũguo watarĩria nĩ atĩ ndĩna gĩkundi kĩa atongoria a kuma gũkũ kaunti ya Kiambu arĩa mathondekete ngwatanĩro yao na makuga manyitanĩte nĩguo gũkorwo makĩarĩrĩria maũndũ ma ũthii wa na mbere gũkũ kaunti-inĩ. Atongoria aya nĩ hamwe na ũrĩa warĩ gavana wa gatatũ gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu na mũnini wake, oro ũndũ ũmwe na arĩa makoretwo makĩhũranĩra itĩ itiganĩte cia kĩũteti, atongoria a mbunge oro ũndũ ũmwe na MCAs arĩa othe manakorwo itĩ-inĩ, na othe marauga nĩ matwarĩte mendekithia mao kũrĩ kamĩtĩ ya mwanya ya ũiguithanio ĩrĩa ĩrathiaga na mbere gũthikĩrĩria mawoni ma mũingĩ na kwendekithia maũndũ marĩa mangĩenda gũteithĩka nĩ ũndũ wa bũrũri, na kwoguo harĩo tũkauga nĩ megũtweretha na mathiĩ na mbere gũtwĩrera maũndũ marĩa mahĩtũkĩtie na marĩa marenda mekwo thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Na koguo rĩrĩa tũreciragia nĩ tũroigire nĩ tũraheanire proposal atĩ nĩ tũkwenda Kiambu ĩgayanio maita matatũ kuma gwĩ kaunti ĩmwe ituĩke kaunti ithatũ. Kaunti ya mbere nĩ Thika County, na nĩyo meciria-inĩ maitũ tũroigire ĩkorwo ĩna Thika, Juja, Gatundu North, Gatundu South, na nĩ tũĩ population ya constituency icio ciothe. Kũndũ ta Juja kwĩna population ya andũ 300,000. Tondũ kwaria ma, ũngĩrora constituencies imwe citũ, tondũ twĩ constituencies 12 thĩinĩ wa Kiambu, imwe cia constituencies citũ ina population nene gũkĩra kaunti imwe thĩinĩ wa bũrũri wa kaunti ya Kiambu, nĩgetha tũhote gũkorwo twandandũkĩte. Ĩmwe ĩtwarwo Thika, ĩyo ĩngĩ ĩtwarwo Juja, igĩrĩ itwarwo Ruiru, ĩmwe ĩtwarwo Kiambaa, ĩyo ĩngĩ ĩtwarwo Kabete, na ĩyo ĩngĩ ĩthiĩ mwena wa Kikuyu na Limuru hau, nĩgetha ĩ take population ya mwena ĩmwe ya Limuru na ĩmwe ĩmwe ya Kiambaa. Tũgayanĩtie ũguo, sorry, ĩmwe mwena wa Limuru na ĩngĩ mwena wa Kikuyu. Tũgayanĩtie ũguo nĩ tũkũhota kuona atĩ ona mbeca ta cia CDF nĩ ikũhota gũkinyĩra andũ makĩria. County ciongererwo na sub county ciongererwo, ona funds, extra funds tuheo nigetha tuhote kurumburia uhoro wa ciana ici citu ituraga ithia children home ni undu wa poverty, tondu nyingi ni ikuhera na ciage guthoma. Gavana ũmwe ndangĩhota Kiambu yothe, nĩkĩo tũrapendekeza tũgĩe na gavana atatũ nĩgetha services cikinye kuma Gatuanyaga icoke ikinye kũrĩa gwĩtagwo Rari. Hena element ĩmwe ĩkagĩrĩrwo mũno ya ũhoro wa ũigana wa mũgũnda handũ ha ũingĩ wa andũ. Ithuĩ no twende mũno formula ĩyo ĩrorwo rĩngĩ, mbeca iheo ũingĩ wa andũ ti ũnene wa mĩgũnda. Ũngĩciringithania na iria zimwe iraheo equalization fund, nĩ ũkuona nĩ tũhatĩrĩirio mũno. Nĩkĩo tũroririe na tũratwara mateta maitũ kwĩ National Dialogue Committee, ona ithuĩ tũkorwo twĩ included in the equalization fund. Haha mũmenye tũrĩ andũ atukanu, ti ũhoro wa kĩama kana ũhoro wa party interests. Haha nĩ ũhoro wa Kiambu ka mwene Kiambu. Mũmenye maũndũ marĩa tũramwĩra, kuga atĩ Kiambu ĩgayanio kana kuga constituency ciongererwo, ũguo nĩ kwenda kuga atĩ nĩ tũrenda mbia ingĩ. Mau nĩmo mendekithia mao na makiuga mareka ũguo nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kiambu arĩa maikaraga gũkũ na arĩa makoragwo marĩ ene kana mena indo ciao gũkũ kaunti ya Kiambu nĩ magaĩrwo kĩgĩna kũringana na ũrĩa kĩragaywo kuma bũrũri-inĩ, na gũkinyithĩria mũndũ wothe mũikari wa Kiambu mbeca kũringana na ũingĩ wa andũ, na nĩguo othe makinyĩrwo nĩ keki ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.